at the age of 20. Kuici urona abawa ya gwiciria uyu ni mucurio indi ni nguo ikuite ng'ano cia kieba kuma cia ciana nini nginya andu agima aria manatungio nguraro cia kunyitwo kiabinya ni andu aria rimwe metikitie gukorwo mabakubi nao ona kana ma bamiri aria mangimagitira. Ciiko ici ni citindikite gikundi gitari kia thirikari kia Y+ Kenya kwambĩrĩria kambeini ya kwendekithia athondeki a mawatho gutigirira thirikari ni yarũmbũiya ikundi itiganĩte cia aria mararera ciana itari ciao ona athuri kana atumia marĩ oiki. Muthenya wa kurora bara cikoretwo cie mĩciĩ-inĩ, bara iria ikoretwo cie atumia makihũrwo, amwe makoragwo, athuri makahũrwo, amwe makoragwo, na koguo uma muthenya munene wa kuigua migambo ya andu aria magereire gacira gaka, tondu hindi iria ugukorwo kiaria uria we ugereire andu ni manyitaga wega, tondu rimwe ni muthome mabuku no mundu kanyuirire ni oi karirita. Kuna familia ya watoto ambao inakuwa led na watoto, kuna familia ambayo inakuwa led na single parent, kuna familia inakuwa led na single dad, kuna familia ambazo hata si watu ambazo wanahusiana kidamu but wako katika familia. Aciari aya mugite ni maiguaga ta matiganeirio ni thirikari gwakinya ni uteithio wa kĩmbeca na kuthondekerwo maratathi ma batata ibande. Areri ma ciana ici makiuga mawatho ma kumakũrana ta bamĩrĩ mangĩbĩtũkio no mateithĩke na njĩra nene. Mama yangu anasafa na ugonjwa wa HIV ambapo saa zingine inamvunja, hawezi fanya vitu zingine. Sasa inabidi mimi ndio nitoke, jipe mimi niko na mtoto wangu. So na feel government imetuachilia kwa sababu hata ukiapply basari hautapata. Mimi nimekuwa single father for the last 4 years na pia kuna other single parents out here of which wote ni familia, unaona. Hizo ni familia because that is where they feel safe and that is home to them. Kuona bamĩrĩ nĩ kũrĩa mũndũ aiguaga endekete na kũgitĩrwo, ndigano na mathĩna ma mbeca o ũndũ ũmwe na kwaga kwĩbokeka nĩ gwetetwo ta itũmi cia gũcũngĩrĩria bamĩrĩ gũtigana. Na njĩre mũndũ wothe ũragerera ũndũ mũritũ wa bamĩrĩ kahinda-inĩ gaka, tiwe wa mbere na tiwe wa mwisho. Ndũgakue mũrigo, ndũkeblame we, wicokanĩrĩrie wĩwĩte kamũcemanio ũrĩa ngwenda gwĩka atĩa. Oguo nĩ ũkwenda kũrera twana twaku woika, umagara ũrere twana. Wewe mwenyewe binafsi badala ya kila saa kuangalia mheshimiwa au kuangalia mtu mwingine useme ninahitaji umefanya hii umekosa hapa, wewe mwenyewe binafsi unafanya kazi gani? Wewe mwenyewe binafsi kuna nini unafanya kuendesha nchi yako mbele? We also urge that those who are stealing money meant for these victims should also be prosecuted. Maya mokite riri gukoretwo na wongerereku wa ciiko cia athuri na atumia gutungio bara cia mucii ingi igicungiriria njuragano. Riri kambeini ya kubitana na bara iria itungagio athuri na atumia thiini wa micii irathie na mbere ritana ni kuri athondeki a mawatho niguo kunyitithania bamĩrĩ ici na gucingiria thiini wa mitaratara ya thirikari amu ni iria igwata itiganeirio. Ngĩribotera Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.